Maria tukuhariirie Inoro hwaine. Kambuni ya KQ kwanjĩrĩria kwandĩka atwarithia erũ a ndege kweheria gĩconoko kĩa mũgomo. Kenya gũthiĩ hathara ya makĩria ma bilioni 1 mũgomo-inĩ wa atwarithia a ndege. Na kaunti ya Murang'a ĩkoretwo ĩkĩrĩha aruti wĩra makĩria 200 a mathara o mweri. Muthenya ni wa mugwanja wa mweri wa 11 twacokire ngaro cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ. Maya nimo mohoro ma Inoro hwaine maria tukuharĩrĩirie. Turi hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemerekia witu na rũthiomi rwa tauri na njĩra cioko, na nĩnjĩtagwo Mũrũiki wa Mũcoki. Twanjĩrĩrie na gĩthagathago kĩrĩa ikoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa kambuni-inĩ ya ndege ya Kenya Airways. Kambuni ya ũkui wa ndege ya Kenya Airways nĩ yanjĩrĩirie mũtaratara wa kwandĩka atwarithia a ndege nĩguo kũiyũria ithenya rĩa arĩa magomeire wĩra na gũthararia ũkui. Akĩaranĩra ũhoro ũyũ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Airways Alan Kilavuka augĩte matirĩ na ũndũ wa kwarĩrĩria na ngwatanĩro ya KALPA na amemba ao matanjĩte gũcoka wĩra. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ ngwatanĩro ya ciama cia aruti wĩra KOTU yũkĩrĩire ũrĩa mũgomo ũyũ woetwo, ikiuga no nginya thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya wĩra na nginya Kenya Airways magĩe na mĩario mĩrũmu na KALPA handũ ha kwanjĩrĩria kũheana mĩkana. Mugomo wa atwarithia a ndege ya Kenya Airways ũkĩrika mũthenya wa gatatũ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni no thiĩte na mbere kwĩhanda atĩ mugomo ũyũ nĩ mũgarũ na watho na ũkanĩrĩra mawĩra ma atwarithia a ndege. We have also advertised today for recruitment of pilots, both captains and first officers. So we'd like to urge Kenyans and other pilots who would like to join us to please apply. You will see it in both LinkedIn and other areas. Igũrũ rĩo Kilavuka augĩte nĩ mambĩrĩirie gũtacũkia makinya kũrĩ arĩa matakinyĩtie wĩra-inĩ ta ũrĩa maranĩrĩire mũthenya wa kiumia, akĩongerera atĩ nginyagia haha gũtirĩ ũndũ mangĩarĩria na atwarithia aya matambĩte gũcoka wĩra-inĩ. Now time has changed. We want them first to go back to work with immediate effect before we can have any discussions whatsoever. Agĩtĩtĩrithia atĩ mũgomo ũyũ nĩ mũgarũ na watho, augĩte nĩ mathiĩte igoti-inĩ nĩ ũndũ wa atwarithia aya kwagarara watho wa igoti, ũhoro ũrĩa ngwatanĩro ya ciama cia aruti a wĩra KOTU ĩnyũrũrĩtie. And we have filed contempt proceedings against them to say this group of KALPA officials have disobeyed a lawful order that came from this court. You don't have to wait until the 11th hour when we have given you 14 days notice to get a court order within the 14th hour. The 11th hour, so that you want to say that, okay, fine, there's a court order, so if you disobey, then that will be a accountable court. This has been used so many times. KOTU nĩ imenereirie ũrĩa ũhoro wa gũthĩngĩcĩra mũgomo ũyũ ũratwarithio na kuga atĩ ũyũ ti wĩra wa ministry ya ũkui, na ikendekithia ministry ya wĩra ĩtie gĩikaro gĩa gwetha ũiguano o rĩo. The government of Kenya has failed to initiate proper dialogue with both parties, taking in mind the ministry that is being involved does not have the much needed understanding of our industrial relations and how industrial disputes are solved. Njĩra ĩno ya kũgĩa na mĩario noyo mũrũgamĩrĩri wa commission ya gũthingatithia watho Florence Kajuju endekithĩtie akiuga nĩ meharĩirie gũtongoria mĩario ĩno ya gwetha ũiguano. Nginyagia rĩu Kenya Airways yugĩte nĩ ĩhotete gũcokia gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa ndege ciao, kuona kũrĩ na atwarithia 20 metĩkĩrĩte gũthiĩ na mbere na wĩra, na angĩ 132 maheanĩte notithia gũkorwo matingĩhota kũmbũkia ndege, ũndũ ũrĩa marauga nĩ wara wa kũgeria gwĩthema kuerwo makinya. We believe that this is a means of trying to avoid coming to work. That's what we believe, and to protect themselves against disciplinary action. So we've been able to read through that. It's quite obvious what they're trying to do, and part of this 132 is also the KALPA officials. Kilavuka ehandĩte na kuga gũtirĩ hĩndĩ ta kambuni megwĩtĩkĩra kũhahithio nĩ atwarithia aya a ndege, akĩmera o ũrĩa marathiĩ na mbere gũthararia mĩhang'o noguo maraikia kambuni ĩno irima-inĩ iriku makĩria ma harĩa ĩrĩ kĩmbeca. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.
Bururi urorete kurwo ni makiria ma ciringi bilioni 150 naga kumana na wendia wa nyeni, matunda na nginya mahwa thoko-ini cia mabũrũri ma nanja kurumirira mugomo wa atwarithia a ndege uria uthararĩtio ũkui wa ndege. Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi augĩte bũrũri ũrorwo ni ciringi milioni 200 o muthenya kurumirira ndũgamano yo rĩrĩ kambuni ya ũkui wa ndege ya Kenya Airways yuretwo ni ciringi bilioni 1 kwa ihinda rĩa thikũ 3 cia mugomo ũcio. Harun Njoroge wa Maina ni aratarĩria. Ngero ya ndũgamano ya ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũkui wa ndege ya KQ na atwarithia a ndege irathiĩ na mbere kwĩhĩrĩria, rĩu arĩmi a mahũa, nyeni na matunda magĩkaya mĩrigo yao ĩrathũkĩra iharo-inĩ cia ndege yagĩte wa kũmĩkua kũmĩtwara thoko nja ya bũrũri. Sekta yetu ya horticulture inapoteza kiwango cha milioni 200